Orĩngĩ thukuru wa anake wa Kangaru nĩ ũkindĩrĩte ngumo ya gweta njorua cia mũbira wa gonya kaũntĩ-inĩ ya Embu thutha wa kũhota ngucanio ya mbere na gũthiĩ na mbere na kũiga ngumo njega mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa gonya ya athaki 15 oro timu. Kochi wa timu ĩno David Kivuti akiuga merirĩria ma timu yake nĩ kũhota mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa irathĩro kĩrĩa kĩrehaga hamwe kaũntĩ itiganĩte. Jana wamejikakamua kuwa washindi katika hii level. Our expectation ni kuwa tutakuwa number 1 and the preparation that we have done tutakuamini kuwa tutakuwa washindi. Na kwa mũbira-inĩ wa hockey timu ya Kangungi nĩyo ĩracangararire na gũtiga coach Steven Dangara na muoroto wa kwĩnora makĩria orotithĩrĩirie maitho make mothe harĩ mbĩtĩka cia Cekondarĩ cia kĩbũrũri. Ndakuga mathako ma mwaka ũyũ nĩ mega. Thuĩ tũrai defending champions ma Embu tournament na nĩ twathaka mĩthako yetu na nĩ twacinda na tũiguĩte wega mũno twĩna jeshi ya kweri ava na tũrevoka twĩ Kangungi nĩ tũkũvota kũthiĩ nginya finals tũcoke tũqualify tũthiĩ kũrĩa Meru tũvote nginya kũvota naguo no mũrengo wetu nĩ kũthiĩ nginya kũrĩa Eldoret. Na kwa rita rĩa mbere arutwo maracoka kĩharo kwabĩrĩrĩa thutha wa gũikara nja mategũthaka kahinda karaya nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 na ona gũkĩrĩ ũguo mwandĩki mũkaru wa kanjũ ya mathako ma mathukuru kaũntĩ-inĩ ya Embu akauga gĩkĩro kĩa mũthako no kĩrathiĩ na mbere na kũgacĩra. Embu kaũntĩ ĩna timu igĩrĩ iria tũratanya nĩ igwĩka wega mũno na ithiĩ nginya regional nationals. Tondũ racia nĩ ciarĩ nationals rugby 7 that is All Saints Embu High, rugby 15, Kangaru school na hockey. Though turatanya nginya handball twina new teams irathaka wega muno ta Biruri basketball, Kamunyange handball, Chicago girls basketball. Mbĩtĩka ici igũthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ wa Jumamothi na kũrĩa timu hotani ikegatĩra tigiti wa mathako ma gĩtarũ kĩa irathĩro. Ngĩribotera Inooro TV Mathako, njĩtagwo Shohi wa The Faith.